Pokea Atongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i gatagatĩ ka atongoria a mũng'ethanĩro. Atongoria nĩ mambĩte hema kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira magĩtanywo kũhungura matũra ma kaunti ici kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũmanyita mbaru. Kijana wetu Fred Okengo Ari mũciĩko mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dagĩtarĩ Fred Matiang'i icera rĩrĩa ambĩrĩirie na njĩra ya mwanya kĩharo-inĩ kĩa Ekerenyo kaunti-inĩ ya Nyamira akĩhumbwo thũmbĩ na kũnengererio mũthĩgi ta mũtongoria na mwaria wa rũrĩrĩ rwa Abagusi. Mimi nataka kuwashukuru mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya hawa watu kwa heshima ambayo mmenionyesha, hii fimbo ambayo mmenipea na yale yote ambayo mmefanya leo. Ninataka kuwahakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu, I will not let you down. Mimi sitafanya sitaenda kucheza huko nje kwa sababu sasa mmenipea kazi ngumu kidogo ya kubeba hii. Makĩarĩria mũingĩ matũra-inĩ ngũrani, atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na kũnyũrũria arĩa makoretwo magĩtheremia ndeto atĩ kũrĩ na njatũkano gatagatĩ wao, makĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũnyitana nginya matigĩrĩre nĩ maiyũkia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tumekubaliana Kenya ni kubwa kuliko sisi zote. Sisi hatuwezi kujipenda, tutaketi chini kati yetu, mimi Rigiji, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembea, Justin Muturi, Martha Karua, tutatoa one person ya kugangana na William Ruto. Si ndio? Na yule tutatoa sisi yote tuunge nini? Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Kiria maũguo makĩoya kanya gaka gũikia rĩtana kũrĩ mwoho wa ODM ũrĩa ũtaranyita mbaru President William Ruto, ũtongoretio nĩ Senator wa Nairobi Edwin Sifuna kũnyitana nao nĩguo kũhũthia thabarĩ ya kũhamũrithia President Ruto. We come with a humble heart. We know it is very hot. We know that you will agree amongst yourselves because we have nowhere to go. I pray that God will hold you all together and make sure that we liberate our country. Oho mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akĩrĩire nganja njĩra ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akuire rĩu akĩũria ũthuthuria wa mbeko nĩguo bũrũri ũmenye na makĩrĩa kĩamũrĩire. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, Kakamega, akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanywa madhambi. Thegi oguo nĩ morĩte ya Kenya kwaga gũkorwo na haho ĩgiĩ ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makiuga nĩ mebangĩte wega gũgatigĩrĩra kura cia mũng'ethanĩro itinaiywo. Magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩ iremetwo gũtwarithia bũrũri na mbere, makĩruta mahĩtia tabarĩra ngũrani cia thirikari iria maugĩte igũmĩirwo nĩ ungumania na ũici mũnene. Tuambie ni kwa nini tunasema one term? Huyu jamaa ameharibu elimu, hajaribu. Ameharibu afya, hajaribu. Hawa jamaa wametoa linda mama. Sasa nyinyi watu ya Nyamira, mko na sababu yoyote ya kusema tutam? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.